Kwiragwo mutino nduri njamba na korwo James Gĩkũnjũ no ũrio angĩenda gukorwo akirutira wira wake na kwihangia o uria amenyerete hau kabere mbere ya gutungana na mutino wa barabara ithenyaini ria gukorwo akomete gitanda-ini giki gia thibitari. James Gĩkũnjũ ni wokuru wa miaka 30 kuma mwena wa Barisho kaunti-ini ya Kirinyaga na atunganire na mutino wa barabara riria ainukaga gwake mwena wa Kawangware mathaini ma hwaini akiuma wira-ini na thutha wa kwirigwo kwa ihinda acokire gwikora thibitari wa Kikuyu ari na ruo ruingi. Kule direkiro surgery ya spine, but after the spine surgery gikora nda paralyzire kuma chest downwards. Riu ni kuma hau ndingihota kwiyukirira, ndingihota kwikira undu nduire ndi gitanda-ini mieri na riu thaici tutondu ni kuma August 15. Kuringana na mamawe Karunjira-ini uria ukoretwo akimutungatira monire ari wega mamwethere thibitari uria angiarigitirwo munyiginyigi no indi kio kiao gitigana kugia na umithio amu kumuruta thibitari wa Kikuyu kumurehe thibitari-ini uyu wa Kiruguya Medical wari murigo kuona maneanire taito ya mugunda niguo ahote kurekererio. Tugicira tugucanga mbeca koguo tugitana andu a wendi mwega twiko twina harambe mweri 3 mweri-ini wa December ire yonganirie 300,000 na yonganirie 300,000 ni tore tukura Gikuyu ga turekererio we no nginya turive percentage igana undu koguo tugitwara mbeca imwe Gikuyu nigetha tuveo we na twatwara tukiveo we. Gĩkũnjũ akoretwo na ironda mwiri-ini wake na ona kioro ndahotaga guthie riu agicungiririo kuhuthira diaper. Ndagitari wake akiuga arabatara kurigitwo na ihenya toria mwari wa nyina aratariria. After surgery agituika paralyzed, ndangihota gukira, ndangihota guikara thi, ndangithie na tukirwo ni arabatara therapy, a full session of therapy nigetha ahote gwitwara. Koguo ihinda riu turikarite Kikuyu ni gukorwo tutirai na uhoti wa kumutwara kuona specialist tondu ku bado kwina bill 1.5 million. Koraho ni koroneka ni over 2 million ira korwo igibataraneka na mbeca icio aciari akwa na family ni magerete kurugama na ni wega muno na ngamacokeire ngatho muno maka exhaust kila kidu na kuona aciari na nyumba yake matingihota kurugamirira utungata uyu wothe riu marakaira andu a wendi mwega kumateithiriria niguo mundurume uyu ahote kurigitwo na acokererie muturire wake. Mundu ranyona mundu wa 50 na mundu wa 100 tutikuria kindu no kwinyihia tu kuhoya kwenyihitie tondu murimu tikire mwene mundu na gwikoraga. Ungienda guteithiriria James Gĩkũnjũ no utume uteithio waku kuhitukira namba ya thimu 011 414 ritwa ni Priscilla Nyaga. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.